Neire onaguo no undu ungi uratuma thirikari ikorwo teraga kihariro gia kuramata maundu maria yerire muingi. Uguo ni horo wa ma tondu kugiga na andu maramurika thirikari ri ona haria kwendaga guthie kuregera ri ni mathia makongerera kio hanini riu wakora opposition itu ri ndire yamenyera gukorwo i opposition ni heho uria nja gutuika kwiheho so maundu maria maingi mararia ri ni uhoro wa 2027 no matirariria uhoro uria ura affect muingi na hau ni makoragwo magite ikinya tondu maundu megie ciringi ni maundu ma andu mendaga kuigua uhoro ucio muno to tari ungithikiriria thirikari nyingi cia county ticokete kuriha supplier na andu macokete kuheo kandarathi riu ugakora kwina andu aingi marutite wira wa thirikari no tiarihe uguo ni kuga ona aruti ao a wira ri ona tiarihe riu ukona aiko horo ucio ndukwariririo ri no cio ni wira wa mung'ethaniro ri ni kuri na andu aingi muno meguthie mahinyirikite tondu thirikari ndiraruta majukumu mayo uria kwagirire na to thirikari cia county peke yake gatheti ino ni raiga atiriri kwena bilioni 500 iria andu kiumbe marutire wira thirikari na matiarihe icio ni mbeca nyingi muno na ko thirikari no ihote kuriha ri economy no yokokire hanini na andu ni mekuhota kuigua ta mena mbia muhuko. Undu ungi uragwetwo hau ni uhoro wa garama ya maguta na ndaririkana before President William Ruto atuikite president hindi campaign ni oririe kiuria kiari kiega muno akiuria ni gukubatara gutwirio kumenya kiatia maguta moganda mahitukagira bururi-ini uyu turi na makuagwo na ngari magathie kwendio kuu no mena raithi kuri uria ma Kenya mari no mugaru no guo miaka 3 rungu rwa wathani wake kuratuika thogora wa maguta naguo ni wambatite na gikiro kinene na naguo ni unyitite itemi nene kwambatira kwa garama ya muturire tondu maundu mothe mahutagio ni maguta tondu ungirora iwanda nyingi iria tukoragwo nacio Kenya no urore sector ya urimi cihuthagira dithuru tondu dithuru ni huthagirwo ni matinga thiini wa urimi na ni huthagirwo ni makambuni thiini wa guthondeka indo koguo bei ya dithuru na no tuhuthagira dithuru guthondeka thitima na thitima ya dithuru igoro muno tondu thirikari no muhaka